guthie ugathukie mucamanio wa mundu taririkana ni wa guthie thina-ine na wathie thina-ine ni andu anyu aingiria thina koguo ingimuhoya mwe ciana citu mwe our brothers mwe our husbands etikirai tu mutigetikire kuhuthirwo uru ni wana siasa tondu mundu e kiongozi atongoragia wega na akagia na rumiriri. Miario yake ni ikiritwo mukonde ni Juma Hemedi na ateti angi aria mararwirira thayo mwena uyu makiuga ati gutuhuka kwa miario ona kuo no gucogere ngui. Nda kumuria inyui andu akuria supporters aitu muikae na thayo na mutigetikire kuhuthirwo ni ithue kana ni andu aria angi guthukia micemanio yene. Ngiribotera Gikuyu TV njitagwo Wanjiku wa Muiruri. Wa Gikuyu ngatho cia mwanya ni gukorwo ugituhe tabariro kana ugituhe riboti ona kwa hinda riri atuko tugikiria ho hanini na ngicokereria ntuguthi na mbere na mutamburuko uyu wa maya ma Gikuyu Hwa-Ini wa muthenya wa umuthi kaikuria ndugetikire guthii haraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Don't miss Africa's most prestigious soccer tournament, CAF Africa Cup of Nations 2023 qualifiers live on Star Times. Soccer heavyweights Ghana, Cameroon, Angola, Morocco, Senegal, Cote d'Ivoire, Uganda, among others, battle for spot in the competition. From 1st to 13th of June, catch all the matchday 1 and 2 live action on Star Times World Football, Sports Premium, and Sports Live channels from 4 p.m. Renew your Star Times subscription today for just 899 shillings per month on Classic Bouquet Aerial Decoder or 999 shillings on Smart Bouquet on satellite to catch all the action live on Star Times. I call America was by my mama made for me, made only from rocks that I wore it so proudly. Although we had no money, well I was rich as I could be. In my coat made colors my mama made for me, made just for me. Okere mwega mwiroreri wa shesheni ya Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Nini wanyu nidoka na maundu mero, maundu mathaka na maundu makuhoreria ngoro yaku. O muthenya wa Sunday niguo muthenya wa kiumia ciehanda thaa 4 cia utuko o nginyagia thaa 5 ugagitikira tugacemania na nigetha tugaikorwo tukihumba gi country na tugathie gi country. Nini wanyu MC Rosemary Kare, KRM the Chess, the Queen of Karaoke, the Queen of the Mic. Tutugie na kariko. They didn't understand it and I tried to make them see one is lonely. Every day, over 15 million members are transforming Africa.
15 million members, empowered to learn, to create, to grow, to harvest, to lead, to dream. Equity. Karibu member. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gatho mwanya nĩgũthiĩte na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ mũtambũrũko-inĩ ũyũ wa maya ma Gĩkũyũ thaa 1 hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa ethari ngũĩ arĩa kucunge muhera gikundi kia ethari ngũĩ arĩa mahamurithirio kuma mĩciĩ yao mwaka-inĩ wa 2007 nĩ matitetie kĩrĩa marauga nĩ kwaga kũheo mĩgũnda ĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari. Rĩu nĩ maugĩte kana makoria thirikari ĩtikĩre gũkorwo ĩkĩmateithia, makoria mũingĩ wĩtikĩre gũkorwo kĩiga thayũ hĩndĩ ĩno twerekeire kahinda-inĩ ga gĩthurano. Gikundi kia ethari ngũĩ arĩa mahamurithirio kuma mĩgũnda-inĩ yao mwaka-inĩ wa 2007 rĩu nĩ matetetie kĩrĩa marauga nĩ kwaga kũheo mĩgũnda ĩrĩa merĩirwo. Kũringana na Peter Gĩtahi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ethari aya ngũĩ, atarĩirie atĩ matũrĩte merĩirwo mĩgũnda nĩ thirikari na maga kũruta mbeca iria metagio magatunyũkithio mĩgũnda ĩyo na ĩkaheo andũ angĩ. Mahorirwo 2007 gũtirĩ ona ũmwe witũ wagĩire mũgũnda. Kũrĩ ũguo nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ kũiga thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũkirie kũrika gĩthurano-inĩ nĩguo gũtikana tuthũke mbara ingĩ cia gĩkabira. Nĩ ũrĩa ingĩhoya thirikari ihinda rĩrĩ rĩa campaign, tafadhali kaba mũngĩiga thayũ, nĩ tondũ okorwo kwarĩ na thayũ kũrĩa twarĩ ithuĩ tũtingĩateire indo citũ. O nĩ maugĩte atĩ matihotaga kwamũkĩra motungata ma gĩthirikari, nĩ kĩrĩa marauga atĩ aingĩ ao ibandĩ ciao ti cia gĩtaro gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ũyũ ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria kũremwo kwĩmathĩra ũboco hamwe na gũthomithia ciana ciao, makiuga aingĩ ao rĩu mekuruhanĩtie na ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia. Ciana citũ imwe nĩ ikuĩte nĩ kwaga kinya matibabu bora, twathiĩ kũndũ ũkona tũkĩdiscriminatwo. Okorwo nĩ basarĩ nĩ ona nĩ mwaka ũyũ ndĩranjirie kuona bure na kũu mbere twathiaga kĩbandĩ gĩaku kĩarorwo woneka wĩ wa Eldoret kana kũndũ na kũu ũkerwo we ndũrĩ wa Nyĩrĩ. Rĩu nĩ maikĩte ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta atigĩrĩre nĩ maheo mĩgũnda o rĩrĩ akirie kũrĩkia wathani wake. Ihoya ritũ nĩ akiuma gĩtĩ-inĩ o ũrĩa angĩhota atigĩrĩre andũ aya nĩ magĩa gwa gũikara. Na oho magaikia rĩtana kũrĩ ateti gwĩthema gũtuhũka mĩario ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na makahoya mbeũ njĩthĩ kwaga gũtũmĩrwo ũru nĩ ateti. Security ya Matiang'i ĩkorwo ĩ maitho gũkomesha anake acio mahũthagĩrwo tondũ makenagĩrĩra maraheo ngiri magathiĩ kũgũra magakorana na thigari makakua tũhũ magatacemania na kĩnotonga magathiĩ makabunja matuka ma andũ. Ngĩribotera Gikuyu TV gĩtagwo Wanjikũ wa Mũirũrĩ. Mũrutwo ũmwe kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ wonekanire thutha wake gũkorwo aũrĩte kana gũkorwo akĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia ndemu-inĩ ya Solai. O nĩ thutha wa ndũgamano kana thĩinĩ thutha wa ndũgamano ĩgiĩ mathomo make kuona ndarakoretwo akĩhĩtũka kĩgeranio-inĩ. Mmoja alikimbia kwangu na akaniamsha kwamba kuna mtoto amejirusha kwa maji. Nikakimbia wakati huo. Kufika kwa mto sikuwa na anything na wakaniambia alikuwa hapo. So at least hakuna kitu mimi nilifanya. Kuna mtoto mmoja alijaribu kuingia kwa maji lakini nikaambia wasiingie kwa sababu hatujui the depth of the water. Na it happened to hivyo. Mwĩrĩ wa mũrutwo ũmwe wa kĩrathi kĩa mũgwanja wa ũkũrũ wa mĩaka 15 kuma thukuru-inĩ wa primary wa Ng'enda Pitch na ũrĩa ũreikirie ndemu-inĩ ya Solai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ wonekanire thutha wa gwethwo makĩria ma mathaa 6. Kaitwa nyumbani saa 11 hivi, saa 12 sorry. Na after that tumefika hapa na baada ya kutafuta kwa muda Mungu ametusaidia
kupata mwili hii ambayo imeshikiliwa chini. Aliyeruka akashikiliwa mawe chini. Sasa tukapata tu imeshikiliwa chini. Tumepata wakati huu. Tunasema ni asante. Muruto ucio kurerikana arakorirwo akiuma mucii hwai waira o ni thutha wa ndugamano igie mathomo na aria maramuroraga hamwe na kumuthomithia. Niliweza kupigiwa simu na brother yangu, siishi mbali na brother yangu, tuko karibu. Kwa hivyo aliweza kunipigia simu, nikatoka usiku tukamtafuta. Tulimjaribu kutafuta kabisa, kwanza mimi nilitafuta mpaka saa 8. Alafu nikarudi kulala, lakini yeye alitafuta mpaka saa 10. So saa 10 pia na mimi niliamka, alafu nikaenda kwake nijue kama huyu mtoto alifika, lakini kufika nikaambiwa hakuweza kufika. Kwa hiyo in that process tukiwa bado tunaongea jinsi ya kutafuta yeye, ndio tukapata hiyo simu ya mwalimu. Kurerikana ona thutha wa gukorwo agitarwo ni Aruna we acoke mucii, mwiretu ucio arathire na mbere na gwika giko kiu. Ndeto iria ikiritwo mukonde ni cibu wa itura riu ria Ruyumbe Mark Mogotio. Nashuku kuwa ni suicide. Nataka tu kuomba ya kwamba kwa wananchi na wazazi wote, kwa wakati huu imekuwa wakati ngumu, aswa kwa wa youth. Changamoto ambaye inawakabili hawa vijana, inataka watu wote wakaribie hawa wazazi na walimu na kila mtu wakaribie hawa watoto, kwa sababu kuna changamoto na vile pengine vile tunawaongelesha, tujaribu kurevine maneno ambayo tunaweza kuongea na wao, kwa sababu akili zao inaweza kuleta changamoto ya baadaye. Kwa hivyo tujaribu kukua karibu sana kwa hawa, kuwaongelesha hawa vijana wetu, kujue challenges ambayo wana face kwa kila wakati, ili changamoto za kama hizi sisiweze kutokea kwa area zetu. Kurigana na family ino, marutete muiretu uyu kwao mucii mwena wa Eldamaravine niguo akorwo akiamukira mathomo makinyaniru mwaka-ini wa 2018. Ni maugite muruto ucio mbere ya gutungwo ni gikuo giake ni arakorete agetia uniform njeru. Handu-ini ha Gikuyu TV njitagwo Muthoni wa Gushu. Gatho mwanya muroroi wa Gikuyu TV ni gukorwo kana ni gukorwo witikite turane nawe mutaburuko-ini wa maya ma Gikuyu Hwa-Ini mwega wa muthenya wa umuthi. Na gero gathi haya ne mucihanda thaa 3 ni korwo gicokereria gutaburukirie mare me gukorwo gara mangi gukorwo tukuhariririe mare andikitu a mohoro marathi na mbere na gukumathira nie ngetoka Kamau wa Mwangi tori wa kuhana njira ya ciiko agetwo muru wa mathenge.